shoka watu gomania thini wa nyumba ino yaku theru ni twagucokeria ngatho twakuhoya okorwo ri hamwe na ithu roho waku mutheru utuike kiambiriria gitu kiega gitagati nginya kirikiriro ndwothe ogwikwo thini wa giikaro-ini giki wikwo ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku na ni thini wa ritwa riaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Riu tuguthie thini wa worship utongorio ni kwaya. Mwathani aheo ugoci agikorwo na muthenya wa umuthi na waheo mweke abarariria guoko gwaku na iguru wire Ngai ni agereire ni tondu tiga ni hinya wake tiga ni tha ciake tutingihota kuona muthenya wa umuthi reke twambararie moko maitu na iguru tuge ni agereire rucino rwa umuthi ni tondu ni we Ngai ni wagereire Jesu ni wagereire Mwathani ni wagereire Mwathani ni wagereire Jesu ni wagereire Mwathani ni wagereire Mwathani twashokia ngatho Jesu twashokia ngatho Mwathani twashokia ngatho Mwathani twaigane wega Jesu twaigane wega Mwathani twaigane wega Mwathani gutire tawe Jesu gutire tawe Mwathani gutire tawe Mwathani wewe mutheru Jesu wewe mutheru Mwathani wewe mutheru Mwathani wendio mukahoti Jesu wewe kehoti Mwathani wewe kehoti Mwathani twakwenyiheria Jesu twakwenyiheria Mwathani twakwenyiheria Yohana tawe tumura kanwa gaku wera Mwathani gutire Ngai ungi uhana tawe gutire tawe Mwathani toiga fafa ne wega toiga fafa ne wega watuire mogothaithi otuko na muthenya toiga fafa ne wega toiga fafa ne wega watuire mogothaithi otuko na muthenya toiga fafa ne
wega watuire mbogo gaithi utuko na muthenya toiga baba ni wega toiga baba ni wega watuire mbogo gaithi utuko na muthenya yanjira Jesu yanjira Jesu yanjira Jesu yanjira Jesu yanjira koroine shito yanjira koroine shito yanjira koroine shito yanjira Jesu yanjira forori wito yanjira forori wito yanjira forori wito yanjira Jesu yanjira yanjira Jesu yanjira yanjira Jesu yanjira yanjira Jesu yanjira Jesu yanjira Nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani rũcinĩ rwega atĩ nĩ kaba ũngĩgĩa na njĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani nĩ tondũ nĩmo merirĩria ma ngoro citũ nĩkĩo rũcinĩ rwega twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani tũkĩenda gũkũnenehia na gũgũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe warĩ kuo Ngai witũ na nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra kuo nĩkĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩgocagwo Mwathani gũtirĩ Mwathani rĩtwa rĩngĩ tũingĩiganania na rĩu rĩaku Ngai nĩ tondũ rĩo riki no rĩo rĩhotaga Mwathani maũndũ mothe Ngai witũ marĩa mekĩkaga Ngai wa kĩrĩkanĩro ũrogocwo na ũrokumio Mwathani mwega na rĩu Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya waku na wega waku Mwathani nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai witũ kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani kuma rũcinĩ Mwathani nĩ tuonete hinya waku Ngai nĩkĩo twĩna gĩtũmi o gĩothe gĩa kuga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ ũrogocwo na ũrokumio na rĩu Mwathani ona tuonete na ũgatwĩkĩra maũndũ macio mothe Ngai tũngiuga Mwathani tũtirĩ hia no kwĩhenia tũngĩkorwo twĩhenetie na ũhoro wa ma ndũngĩkorwo rĩ thĩinĩ witũ Jehova na nĩkĩo tũrathengerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene Mwathani na nĩgetha Ngai witũ tũkũria ũtũtherie na ũndũ wa thakame yaku ya gatũrũme na nĩgetha ngoro citũ Mwathani na meciria maitũ Ngai witũ ciothe ikorwo ciarũhĩtio nĩwe na nĩgetha Mwathani roho waku mũtheru etĩkĩre gũcera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha Ngai witũ maũndũ mothe tũgwĩka makorwo matongoretio nĩ roho waku mũtheru nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũrekera Mwathani na rĩu twĩciũmbe njerũ Ngai wa kĩrĩkanĩro twathengerera Mwathani gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene o rĩngĩ Ngai tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa Mwathani nĩ kũrĩa tũrutĩte Jehova mwega thank you Mwathani nĩ tondũ tũkoretwo Mwathani tũgĩkũhoya Mwathani na tũtũrĩte tũkũhoete na tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoya atĩ ũthiĩ na mbere Ngai witũ na gũtuonekanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na Mwathani nĩ wĩkĩte ũguo tondũ nĩkĩo tũhotete gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ watwamũrania na gĩkuũ watwamũrania na ndwari Ngai witũ baba mũthingu na twahota gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ amũkĩra ngumo na ũgoci Thank you Mwathani nĩ tũraneana bũrũri witũ rũcinĩ rwega moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha Mwathani ũkoerere Jehova wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ kĩrĩro nĩ kĩingĩ Mwathani tũkona Ngai witũ Mwathani mahiũ magĩkua Ngai witũ ona ciana na andũ makĩrĩra nĩ ng'aragu Ngai mwega no tondũ ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki Mwathani no twĩraga tũkũmenyithie marĩa mothe matũbatarĩtie nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru na nĩgetha tũgũthaithe Mwathani igũrũ rĩa mbura Jehova mwega ũturerie mbura Ngai witũ Mwathani tondũ we nawe
ndangĩhota kũmĩheana Ngai na rĩko tu waigua ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu Ngai witũ no hingũra itu Mwathani mwega na nĩgetha kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo Ngai witũ Mwathani gĩthire Jehova wa kĩrĩkanĩro no nĩ rĩrĩa Mwathani tũrĩikara tũgũkuhĩrĩirie na tũkũmenyithĩtie mathĩna maitũ twĩtheretie Jehova mwega gĩũke na nĩgetha Ngai witũ tũrũĩrĩre Mwathani na nĩgetha ũhoro wa rwĩmbo rwa ng'aragu ũkinye mũthia Jehova ũrogocwo na ũrokumio Ngai nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ ũratũigua Mwathani na rĩu Ngai witũ nĩ tũraneana atongoria aitũ a bũrũri moko-inĩ maku Mwathani Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ na ũmenyo Ngai witũ mahehagĩrĩre o rũcinĩ o hwaĩ-inĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro atĩ magĩtũtongoria Mwathani meheria ũmũndũ thĩinĩ wao Ngai no mamenye Ngai witũ maigĩte hau wĩna gĩtũmi gĩaku kĩega Mwathani na nĩgetha Ngai witũ kĩrĩa gĩatũmire maige ho Mwathani matikae gũkĩhũthĩra ta ũrĩa gĩtagĩrĩire Ngai nĩkĩo thiĩ na mbere na kũmarĩria Ngai witũ na kũmahe ũũgĩ na ũmenyo wa gũtũtongoria na ti-itherũ Ngai witũ Mwathani wona mamenya Ngai witũ na mehithe thĩinĩ waku Ngai nĩ magũtũtongoria na ũrĩa kwagĩrĩire na ti-itherũ no tũrĩkuona Mwathani ũgĩtũhotanĩra bũrũri witũ Ngai nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ tondũ wa ciana citũ Ngai witũ thank you nĩ tondũ gwĩ ciana ciĩ mĩciĩ Mwathani nini Mwathani gwĩ ciana irĩ macukuru gwĩ ciana citũ Mwathani ciĩ kũndũ mawĩra gũtiganĩte Ngai wa kĩrĩkanĩro twakũnengera o Mwathani na nĩgetha ũtũrĩithĩria o tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Ngai ũthiĩ na mbere na kũmahehagĩrĩra Mwathani na kũmarĩria Ngai witũ na mũgambo waku Mwathani na nĩgetha mathiage ona njĩra iria ciagĩrĩire Ngai witũ na iria ingĩgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani mwega tũkaririkana Ngai witũ Mwathani twena arwaru makomete mathibitarĩ Ngai witũ angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani ona angĩ me gĩikaro gĩkĩ makuĩte ndawa Mwathani othe Mwathani nĩ ũmoĩ Ngai witũ Mwathani na nĩwe ũĩ mathĩna mao Jehova mwega nĩ tondũ ciĩga iria ciĩ mĩĩrĩ itũ we nĩwe waciĩgathĩkanirie Ngai witũ kĩririkane o mũndũ na rita rĩake Ngai wa kĩrĩkanĩro no coke kũmũhonia Ngai witũ Mwathani ũtwĩraga nĩ twamũkagĩra Ngai witũ ũhonio kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa Mwathani wahũrirwo nĩkĩo Mwathani Ngai witũ nĩ ndathĩrĩra ũhonio wa mũndũ igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai witũ rwarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa guothe arĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na Ngai wĩkaga Mwathani mwega tũgagũtĩa na tũgagũcokeria ngatho Ngai witũ Mwathani mwega ona nĩ tondũ wa kanitha witũ Jehova Ngai witũ kuma head office Mwathani nĩ tũrarekereria ndungata ciaku moko-inĩ maku Mwathani o gũkũ guo Mwathani ginya tine citũ Ngai maririkana memba ciothe Mwathani Ngai witũ na coka ũtũtongorie Ngai witũ Mwathani ndũkanareke twĩtongorie Mwathani ona kana atongoria arĩa twĩnao matongorie na ũmũndũ Jehova mwega no reke Ngai witũ ithuothe tũtongoragie Ngai witũ na roho waku mũtheru Mwathani na nĩgetha gũtikanae kũgĩa Mwathani na ng'ondu ona ĩmwe ngĩũra Jehova mwega na yume wega-inĩ waku Ngai witũ no ũtũteithia Ngai witũ kũgucagĩrĩria Ngai witũ Mwathani na kũrehe ng'ondu nyingĩ rũru-inĩ rwaku nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũrĩithia ndungata ciaku Ngai witũ ona nĩ arĩa matũtongoragia Ngai witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ na ũmenyo Mwathani na nĩgetha matungatĩre andũ aku Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha Ngai mwega rũcinĩ rwega tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ na nĩgetha tũigue mũgambo waku tũtigire maũndũ maingĩ na manene Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha tũkũmathe nĩ tondũ nĩ tũmenyete ũtũũro Mwathani ũtarĩ ho Ngai witũ mothe no tũhũ Jehova wa kĩrĩkanĩro na nĩkĩo tũtuire itua Ngai witũ gũka na nĩgetha tũigue mũgambo waku ũrĩa ũgũtwĩkĩra hinya Mwathani ũrĩa ũgũtũgarũra maũndũ-inĩ maitũ Ngai witũ na nĩgetha Ngai Baba mũthingu ũtũũro Mwathani ũrĩa tũgũtũũra ũgocithie rĩtwa rĩaku Ngai rĩu nĩ twagĩtie roho waku mũtheru Ngai witũ na nĩgetha ũgĩikaranie na ithuĩ Mwathani roho wothe mũru Ngai witũ ngereho nĩ mũcukani twaũkanja na twaikia irima rĩa nduma nginya mũthenya wa cira Ngai witũ andũ aku Mwathani maragĩa na gũkirĩrĩria Ngai witũ na gũthikĩrĩria mũgambo waku Mwathani na nĩgetha Ngai witũ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithuothe tume Ngai witũ tũrathimĩtwo na tũgarũrĩtwo nĩwe Mwathani nayo ndungata yaku ĩrĩa ũtũmire na kiugo gĩaku Mwathani twameterio hakwa mũtheru Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ũmũhete Mwathani amĩrute ta ũrĩa ũngĩenda Jehova mwega na nĩgetha Ngai witũ ithuothe tume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ tũrĩ andũ arathime nĩ twarekereria service ĩno moko-inĩ maku Mwathani tũtungatĩre na Mwathani tuone mawĩko maku magĩkĩka nĩ tondũ wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe twarekereria Ngai witũ mũndũ wothe ũkũruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku mũhũthĩre Ngai witũ ta kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ thamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ twawĩkaga kũu igũrũ tũtũe mũthiri cita mũthenya na ũtũarĩria maitũ tũtũre ithuĩ twagera arĩa matwĩhagia
na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ wa thamaki na waku ona hinya na kũgocwo tene tene. Mwathani agocwo. Reke twambĩrĩrie kũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Twambĩrĩrio nĩ praise team, ĩrũmĩrĩrwo nĩ kwaya. Kwaya yarĩkia tũinĩrwo nĩ Karatina University, tũrigie na kwaya trainer, then tũrigie na mass choir. Tũkwambĩrĩrio nĩ praise and worship, kwaya ĩrũmĩrĩre. Alafu kutoka hapo kwaya ikimaliza Karatina University ndio watakuwa number 3, then choir trainer, then mass choir. Kulinganisha
ni mwenye nguvu wa kusimama mbele yako, Mungu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, Mungu wa kupewa sifa, na utukufu ni wewe, Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa, na utukufu ni wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, Yesu kanikuta jangwani, akaniambia nenda huko Yerusalemu. Yesu kanikuta gizani, akasema kimbilia Yerusalemu. Mimi ni kipofu, mimi ni mauti, mimi ni kipofu, sioni, nilikuwa giza, ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Kulikuwa giza, ukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Natamani mji ule Yerusalemu, kuna nuru, kuna raha. Dhambi zangu, matendo yangu ni maovu, tazameni msalabani.
safi, uniguze moyoni mwangu, nitaimba sifa zako. Uniguze moyoni mwangu, nitaimba sifa zako. Tumsifuni Bwana mwenye nchi na mbingu, twende huko nchi ya amani ya Kanaani, iko tutaishi milele. Wimbo yake Musa ilituongoza, wimbo yake Musa ilituongoza nchi ya Misri, tulimwona Bwana mwenye enzi. Nchi ya Farao, nchi ya Misri, tulimwona Bwana mwenye enzi. Ndiko keleba wozu, ndiko meli wa zini zalom klaba bawo. Usandisindile diko keleba wozu, ndiko kele meli wa Baba Mungu wa mbinguni,
tutembelele kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba Mungu wa mbinguni, ewe Baba tutembelee, watembelea gerezani. Baba Mungu wa mbinguni, ewe Baba tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba ulimtembelea Bartimayo kipofu, ghafla mbingu akapata kuona. Ulimtembelea Meshaki na Abednego kwenye tundu la moto, wakatoka salama. Ulimtembelea Danieli kwenye tundu la simba, akatoka mzima. Ulimtembelea Lazaro aliyekufa kutoka makaburini, akatoka mzima. Na sisi Mungu mahali hapa tunakuomba unapotembelea Elikirumbe Tugano Mwakisore usimsahau. Unapotembelea waimbaji wengine mchungaji Mwadunga usimsahau. Unapotembelea waimbaji wengine Justina Mwakitaru usimsahau. Unapotembelea wazazi wengine baba yangu Mwasote usimsahau. Unapotembelea waimbaji wengine na mimi Amano usinisahau. Mahali hapa kuna watu wana shida, wanataka waone, wengine ni wajane, wengine ni yatima, wanizoea ndoa. Baba watembelee. Mahali hapa kuna watu ni wagonjwa, wanataka waponye, wengine ni ukimwi, wengine kisukari, wengine TB, wengine ni mguu. Watembelee. Baba Mungu wa mbinguni tutembelee leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba Mungu wa mbinguni, Baba yangu sikia maombi yangu, Baba yangu, ewe Baba, Baba yangu sikia maombi yangu, Baba yangu, Paulo na Sila gerezani. Mwathani agocwo. Horirai ciana icio cia university ruhi wega. Rwimbo niruo Saũlũ rĩrĩa okagĩrĩra Daudi ainagĩrwo no Daudi ũcio ageka atĩa akahorera. Rwimbo niruo Ngai arĩaga ũgoci na ũgoci umaga kĩ nyĩmbo-inĩ ciake. Rekei tũigue tũkĩinĩrwo rĩu nĩ trainer wa kwaya.
kasema nilikuwa kijana sasa mimi mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa mimi mzee. Sitawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea, akikuahidi kitu Baba ameahidi na ujasiri. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita mfalme wa amani, ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ni uwezo gani unaompinga Yesu wangu? Uwezo gani? Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Usilie wewe, usilie wewe, usilie. Bwana anakujua ndugu yangu, amesikia kilio chako wewe mama. Unalia nini kwa wanadamu ndugu yangu? Wanadamu hawatakusaidia na kitu chochote. Muite mfalme wa amani Bwana. Ni yule aliyesema imekwisha. Ni uwezo gani unaompinga Yesu wangu? Uwezo gani? Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, kanisa nisaidie. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Kanisa nisaidie. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa mimi mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa mimi mzee. Sitawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea, akikuahidi kitu Baba ameahidi na ujasiri. Yeye atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita mfalme wa amani, Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani? Mfalme wa amani, kila mtu. Mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kanisa tusimame. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani,
wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, Mfalme wa amani uinuliwe. wewe ni mwema, Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Esther Kamindo. Mwathani agocwo. Riu tukwamba kuigua Esther Kamindo na ni atuhoete tumunyitirire reke tutaririo ni ciamani. Esther ne kuina herebo akoretwo agituthomithia na ntwanyitire tondu tuli ciongo huthu cia kunyita na riu ni ukuyo na video ndugatumie muno ndukarakare muno ni hingo ya gukena tumuonie gikeno tumuinithie nigetha a capture boro ruthie rukendio thoko-ini na ni ukonwo ho. Mwathani agocwo. Karibu. Thank you. Hata sitaongezea, wacha IT aendelee. IT tunakungojea. Kuroka umakagia the othe kainaina
maingĩ kũnyarirwo kũrĩa ũrarĩ nakuo ũkarirũka maita mũgwanja makĩria mũrĩa ingĩtarĩria makĩria mũrĩa ngĩkũĩ makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria Ngai wakwa ndũhana mũndũ makĩria mũrĩa ingĩtarĩria makĩria mũrĩa ngĩkũĩ makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria Ngai wakwa ndũhana mũndũ makĩria mũrĩa ingĩtarĩria makĩria mũrĩa ngĩkũĩ makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria Ngai wakwa ndũhana mũndũ kwaya tiga iguthie kigoco mutwinithie nake ndereva KDE 770 ni uretwo ngari-inĩ yaku. KDE 770 ni uretwo. Kwaya kigoco moja mbili hivi. Kanisa tusimame. Direka mahiga maine Negũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ndireka mahiga maine Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa kanitha ũguo nĩguo twa confess atĩrĩrĩ ndũreka mahiga maine nĩtũkũinĩra Ngai nĩguo Mwangi twende makofi mazuri kwa Yesu. Oh, ndireka mahiga maine nĩkũmenya wega tiganĩwe niĩ ndireka mahiga maine
kwa Jehova kwe wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwe wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai Isiraeli rĩrĩa makinyire na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria rĩrĩa gĩtũmire mũrĩhande mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai arutwo mona nĩmegũthira magũkaire no kĩmetĩka kĩrogeria huho na makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaka ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ona makũmbĩ ikarũgama mathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai maya nĩ marurume maya no marurume ma irathimo mbure oh maya nĩ marurume maya no marurume ma irathimo mbure rĩ hakuhĩ haha tũrĩ tiho-inĩ twanjĩtie haha tũrĩ tiho tũthiaga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya gũkinya Ngai endaga haha tũrĩ tiho-inĩ twanjĩtie haha tũrĩ tiho tũthiaga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya gũkinya maya nĩ maya no marurume ma irathimo mbure oh maya no marurume ma irathimo mbure rĩ hakuhĩ o mũthenya ikereka rĩa rũhĩa thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai endaga o mũthenya ikereka rĩa rũhĩa thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya gũkinya ũrĩa maya nĩ maya no marurume ma irathimo mbure maya nĩ marurume ma irathimo mbure rĩha tushangilie Yesu Mwathani agocwo nĩ njũĩ nĩ mwakena na nĩ mwaigua wega Ngai witũ agocwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana sorry nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ Mwathani agocwo Ngai aheo goci Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na noguo ũndũire wake nĩ ngoya mweke ũyũ ndĩũmenyithie rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche Yesu nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa
nĩ amenyereire na nĩ anjĩkĩte wega wata ihinda rĩrĩ arĩ hamwe naniĩ anyitĩte guoko. Nĩ mũnyiti ũgeni ndamũkire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũigua mwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ona gũthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩ nguoya mweke ũyũ ona students makiumaga nja ndĩmere nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũikarania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ ona thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na mathiĩ na mbere na gũtungata Ngai ona nĩ marĩ kũu university. Ngai no ekũmatungatĩra na meke wega na matuĩke good role model kũgocithia Ngai, tondũ maũndũ maingĩ nĩ marekĩka university tũkaigua maũndũ matarĩ mega, no tũkĩona twĩna ciana citũ ciehithĩte harĩ Ngai no tũgacokeria Ngai ngatho. Koguo makiumaga mathiĩ maigua nĩ macokeirio ngatho na Ngai witũ amarathime na meke wega. Kũngĩkorwo kwĩna ageni angĩ me gatagatĩ-inĩ gaitũ twamanyita ũgeni na njĩra ya mwanya twauga maigua me karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai magĩtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigua nao nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno magĩthiĩ na mbere na gweterera kuma kwĩ Mwathani. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ evangelist Mũgũre Kamura from kũrĩa Thome Parish, Nairobi North Presbytery. Mũigua karibu mũno thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai agĩtũtungatĩra na agĩkwĩra ũtwĩre ũrĩa akwĩrire ũtwĩre na ithuĩ tũtuĩke a gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai ekwenda. Nĩ tũ appreciate mũhunjia witũ. Nĩ tũranyita ũgeni group on duty nĩ church choir nĩ thiĩte na mbere wega kuma service ya kĩroko. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio mũkoragwo naguo wa kũina. Rutĩrai Ngai wĩra rĩu mwĩna hinya tondũ mũthenya nĩ ũroka ũrĩa ũkageria kũina ũremwo. Koguo rĩu wĩna ihinda rĩa kũina ĩtĩkĩra kũinĩra Ngai waku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũma appreciate rĩngĩ arĩa magatũtongoria Sunday ĩngĩ nĩ andũ a kuma Presbytery ya Kirimara West District Fellowship. District citũ ika fellowship ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom District arĩa magacemania kũrĩa Shalom Cloud thĩinĩ wa Mũthua Rento thaa 11. Thursday twĩna district igĩrĩ Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Rose Wangari 5 p.m. Fridays twĩna district nyingaingĩ twĩna Ebenezer igacemania gũkũ kanitha-inĩ at 4:45 p.m. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Anderito ũrĩa ũikaraga Morogoro Secondary School na magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem magacemania mũciĩ kwa Elder Ann Mwangi ũrĩa ũikaraga opposite Odoyo Hotel na nĩ thaa 11. Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Baraka District onao magacemania gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Peniel magacemania mũciĩ kwa Mrs. Muteithia kũrĩa Jamaica thaa 11. Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ. Neema magacemania mũciĩ kwa Susan Gathoni ũrĩa ũikaraga opposite DEB Primary Biashara Plaza Building. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11 na ĩtigĩtie 15. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Deacon Mary wa Njiko Kĩmani ũrĩa ũikaraga opposite Mukema Building. Nĩ gũgakorwo na mahoya ma Presbytery Friday nĩ weroka mweri 3 na makambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa mahoya macio nĩ maitũ ithuothe elders, deacons, church groups na nginya members. Nĩ tũgakorwo na home church mweri 19 March mweri wa gatatũ
mweri wa gatatu 2023 na district nä rorio getekera kå raise 30,000 shillings kuma Kirimara West Presbytery. Kuona ati Mrs. Joy kwanirira uhoro wa kuheo license kwa mutungatiri. Kuona ati Mrs. Joyce Matheka Mbogua murutwo wa utungatiri ni erutire githomo kia wira ucio thiini wa Scott Christian University na agerania a wira ucio makiiganwo ni wiruti wake. Nakio kiama kia wiruti wa utungatiri kanitha-ini wa PCA ni kiagathiriirie ati aheo license atuike mutungatiri wa kanitha. Na kuona ati Kirimara West Presbytery ne twiritie wira wa ucio Mrs. Joyce Matheka Mbogua na ikona ati ne hariirie wega aheo license tiga kigiria gicokire kuoneka ya kugiria aheo. Nego kwaniriro ati akorwo kwina mundu wanyu oe undu ukonie mikarire kana witikio wa ucio Mrs. Joyce Matheka Mbogua ungigiria aheo license ni agereirwo ni guthie mbere ya Kirimara West Presbytery iria ikagomana PCA Karatina Parish Karatina Church muthenya wa kiumia mweri 5 March 2023 thaa 4 cia rucini oibure. Na kwaga undu ukumburo hingo yo na wikiro kihoto Presbytery ni gathie na mbere kumuhe license. Ni watho wa Kirimara West Presbytery signed Reverend David Chege Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ mweri 26 February 2023. Ngai arathime ndungata ĩyo yake. Na harĩ na connection ĩyo nĩ twĩtĩtwo kana nĩ tũ-invitĩtwo tugoka licensing ceremony ĩyo ya mũthenya ũcio wa mweri 5 nĩ Sunday ĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 4. Koguo nĩ mũnyitĩtwo ũgeni inyuothe mũgoka. Na ni undu wa uhoro ucio service ito ya githungu kana English service ne tumikirite ikanjiriria mweri ikambiriria thaa 2 cia rucini irike thaa 3:30. Aria makoragwo na uniform group iria ciina uniform igoka ciikirite uniform ciao muthenya ucio ni tondu wa kugemia igongona riu ria ndungata ya Ngai. Nego gakorwo na men prayer breakfast muthenya wa Saturday mweri 11 March 2023 ogoko kanitha-ini 6:30 AM. PCMF kana jama ya rume ne marario mathie na mbere na kwiyandikithia mundu renda ku join ara ma joinire nigetha uthie gikiro kiu kingi ona no yandikithie kuri officials a PCMF. Women's Guild na ne marario matigwo thutha wa service ino ya Gikuyu macemanie kuria Guild Hall. Kiama kia Health Committee na kena tumenyithia ati ne mambĩrĩirie clinic iria makoragwo nayo hau kabere na ikambĩrĩria muthenya wa Saturday mweri 4. Saturday no eroka kwambĩrĩria thaa 3. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ wĩna wathe wa physical ũngĩteithĩka na ũhoro wa gwĩkwo mazoezi na maũndũ marĩa mangĩ makonainie na movement nĩ ũkũrio na gĩtĩo mũmenyithie na nĩgetha agoka mũthenya ũcio wa Saturday nĩgetha akahota gũteithĩrĩrio ũtungata-inĩ ũcio nĩ health providers. Ngai amũrathime hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩetagĩrĩra kũigua kiugo kĩa Ngai. Praise team nĩ rorio cemani haha nja. Kei tumuhurire ruhe nĩguo tũtangathĩra wega nacio ciana cioke ihoerwo ihinda rĩa kũhoera ciana na Elder Alice. Mwathani agocwo ciana ciothe nĩ irehwo nĩguo tũcihoere.
rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, rĩrĩa theru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Kanitha tũrũgame nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, akĩriũka, mũthenya wa gatatũ agĩikũrũka kwa ngoma, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaigĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ akoima kũu akĩacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũotagathira. Amen. Tũhoe. Awa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ thengio tondũ nĩ tũgomanĩtie haha na ciana citũ Mwathani, nĩguo Mwathani ikũmenye na tũcionie njĩra cia ma iria Mwathani twamonie rĩu marĩ anini matikehera thĩinĩ wacio, ona rĩrĩa tũtagakorwo twĩho. Nĩ twagĩkwambararia na twagũtĩĩa. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani tũkĩmahoera wega waku na ũtugi waku, ũcio Mwathani ũtwaranaga na andũ aku, ũtũre Mwathani wĩ wao, ũtũre wĩ portion yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũramaiga moko-inĩ maku, tũkĩririkanaga kwĩna amwe mataraigua wega, tũkahoya tondũ twĩrĩte wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, maririkane Mwathani no mahonia. Ona angĩ mangĩkorwo me mathibitarĩ-inĩ, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Mwathani nĩ tũrahoya tũkĩririkanaga mũtũrĩre yao rĩu aingĩ ao marĩ macukuru-inĩ, atĩ Mwathani ũtũranagie nao Ngai rĩu marathoma, ũmahingũre matũ mao na ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩguo mahote kũnyita kĩrĩa marathomithio Mwathani. Nĩ tũraria ũhoro wa success igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai, tũkaria Mwathani breakthrough thĩinĩ wa mathomo mao, ona ningĩ Mwathani tũkaria ũhotani ũrĩa umaga na kũrĩ we rĩrĩa marĩgimara Mwathani makorwo me thĩinĩ wa careers ciao. Nĩ tũrakĩririkana kwĩna amwe Ngai onao marakũhoya Mwathani marĩkĩtie macukuru na makarĩkia ma colleges na university, no nĩ maragwĩtĩkia igũrũ rĩa opportunities cia kũruta mawĩra, oro ũgĩtuĩka kũmahingũrĩra mĩrango, nĩguo Mwathani matuĩke a gũkinyanĩra na gũkinya harĩa Mwathani wendaga magakinya. Mwathani mwega, kũrĩ ona angĩ Ngai morĩire thĩinĩ wa maũndũ ma thĩ, na Mwathani twamarora na maitho ma mwĩrĩ tũkaigua Ngai ta me haraihu mũno, no nĩ tũĩ we no ũhoti Mwathani wa kũmakinyĩra o harĩa marĩ. Nĩkĩo tũrahoya Ngai kũhĩtũkĩra hinya ũcio waku, ucokia arĩa Mwathani manyitĩtwo nĩ addictions, arĩa morĩire thĩinĩ wa ikeno cia thĩ, ona arĩa matakũĩ Ngai, ona arĩa methũkangĩtie na maũndũ maingĩ, ona ingĩ Mwathani makinyĩte mũico wao marenda nginya gũconsider suicide. Nĩ tũrahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmacokia na kũrĩ we Ngai, ĩtĩkĩra kũmohorithia thĩinĩ wa cioho ici imohete, ũmarehe Mwathani na matuĩke a gũkuona, na matuĩke a kũrathimwo, ona matuĩke a gũgũtungata. Nĩ tũrahoya Ngai nĩ ũndũ wa ciana icio na igĩthiĩ irathi-inĩ ciao, twarana nao Mwathani, rathima arimũ wao Ngai acio marutaga wĩra mũnene wa kũmabundithia, tũrwo marathimĩte no mekĩte wega. Ona arĩa mamathomithagia me macukuru-inĩ, ona ũtwametĩria kĩrathimo gĩaku Ngai, gũtongorio nĩwe, ona ũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we. Mwathani twaria kiugo gĩa kĩrathimo, twaiga nĩ arathime aya Ngai na matingĩrumĩka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgũcoka gũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo mathoma. Ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Elizabeth Maina, na rĩu rĩngĩ tũgũthomerwo nĩ Njeri. Rĩa mbere rauma Athamaki 20 kũrutia 17 nginya 28. Ithoma rĩa mbere rĩkuma atirĩrĩri bũrũri, sorry for that mistake. Judges 20
kurutia muhari wa 17 kinya 20 ra mateithagio ni namba cia gutara ni 322 nie nguthii kumuthomera ritwa ni Elizabeth Maina ngahonoka na ngenda Jesu ngamwira atuike mundongoria na mundeithia ndi bururi-ini uyu wa thino ni tondu tiga ni Jehova akunyitire guoko mundu ndangitoria na wina Jehova ni ugutoria ni undu ucio ni ndirakimwita atuike mundeithia na mundu ereri na mugiteri mahinda mothe kinya tugaturani na muci nake muci wa matuini direciria no mukorwo muonete atiririri bururi na niyo Judges from 17 to 20 rekei tutwarane hamwe up to 20 oh sorry 17 up to 28 kei tuthie hamwe na andu a Isiraeli aita aria mamenyete kurwa na hiũ cia njora thengia andu a Benjamini mari 400 na othe mari njamba cia ita nacio ciana cia Isiraeli igiukira ikiambata igikinya Bethel igikihoya Ngai acitare wega nacio igikiuria u riu no kwamba gutata ita ni undu witu tukihurana na ciana cia Benjamin nake Jehova akiuga atiri Juda niwe ugucitata ciana icio cia Isiraeli igikiroka gukira rucini tena igithie ikiamba hema ciao ing'etheire Gibea nao arume acio a Isiraeli makiumagara mathie ita makahurane na andu a Benjamin a Isiraeli magikiarania ita riao mahurane nao oku Gibea nacio ciana cia Benjamin ikiumagara ciumite Gibea ikiuraga andu 22,000 a Isiraeli ikimanina biũ muthenya ucio na andu acio a Isiraeli magikiumireria magicoka makiarania ita yao ringi o handu hau mearanitia muthenya wa mbere nacio ciana cia Isiraeli igikiambata igikaira Jehova ikimuririra nginya o hwaini igikimuria atiri hihi nitwagereirwo ni guthie ringi hihi nitwagereirwo ni tuguthie ringi tukuhiriria ciana cia Benjamin ucio muru wa ithe witu tukahurane ita nacio nake Jehova akiuga atiri ethiei mukahurane nacio nacio ciana cia Isiraeli igikuhiriria ciana cia Benjamin ikahurane nacio muthenya ucio wa iri ona a Benjamin makiumagara moimite Gibea muthenya oro ucio wa iri makahurane nacio magikiuraga andu 18,000 a ciana cia Isiraeli magicinina biũ nao andu acio othe ni aria mamenyete kurwa na hiũ cia njora mwari wa 26 hindi ĩyo ciana ciothe cia Isiraeli naguo uguo ni ta kuga andu acio othe magikiambata magikinya Bethel magikirira magikiikara o hau mbere ya Jehova makihinga kuria irio o muthenya ucio wothe nginya o hwaini nao makirutira Jehova indo iria irutagwo cia mahaki ma njino ona cia magongona ma ũiguano 27 nacio ciana icio cia Isiraeli ikihoera Jehova uhoro kuu ni undu wa ithanduku ria kirikaniro kia Ngai nikuo riari matuko macio nake Finehasi wa Eliasaru muru wa Haruni niwe warugamaga hari rio matuko macio nacio igikiuria u nitwagereirwo ni kumagara tuthie ringi tukahurane mbara na ciana cia Benjamin ucio muru wa ithe witu kana tutige nake Jehova akiuga atiri abatai ni gukorwo rucio ningacirekereria ndicineane moko-ini manyu Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru Gitagwo Njeri mbuku yake tukumiona 1 Peter chapter 5 verse 6 to 11 Petro wa mbere 5:6 nginya 11
Poleni sana. Udekelea uguo. Sorry. Wa mbere 5, 6 to 11 na nĩ ngũmũthomera. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwenyihagiai mwathĩkagĩre nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikagai mũterigĩtwo na mwĩhokage. Atĩrĩrĩ, mũcukani thũ yanyu achangaga ta mũrũthi ũkũrama agĩcaria mũndũ wa gũtambura. No rĩrĩ, mũmwĩtirie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe, nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Vasi ya 10. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtangĩthira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩ mũthondekaga we mwene mwagĩrĩru kũna na amũikaragie mũrũmĩte wega, na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Vasi 11 nayo ya kũrĩkia, naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Mwathani athime ciugo ciake itheru na athiĩ na mbere na kũmũtongoria. Amen. Thengio nĩ ũndũ wa thomia cia matũthomera, nĩ matũthomera wega. Tũkũigua tũkũruta mbuku citũ twĩte tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 30 new na 22 ngũrũ, nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ihiga rĩa tene ma nĩndĩ the hariwe tomama ena thakame kumamba rine ciaku inine weya wothe ingena inya wago mawĩra amakwamo matige ingya watho kĩrũria kwa kĩnene kĩa
ino ya koyo. Nitwagotea muno ithe witu wa iguru na twagoca ritwa riaku ni tondu wa wega na tha no wihokeku waku Ngai. Uraihu ria turehete mwathani ti hinya na kana kurutaniria gwitu gaturumeka Ngai, no ni tha ciaku muthamaki mwega na wihokeku waku Ngai. Riu mwathani ni makinya mahinda ma kuigua kiugo giaku gaturumeka Ngai, twenda kunyiha muno maguru-ini maku Ngai muthamaki mwega tondu ni tuhutite na tukanyota ni tondu wa kiugo giaku Ngai, na tondu mwathani ndwaraga metha ri imatariho ni tugiukire Ngai nigetha tuihurire muthamaki mwega no twaririe. Jehova Ngai wetikire na ni kuhuthira ta kindu giaku na kia mwene na kia mure mwathani nigetha muthamaki wa matuini uturathime no twaririe. Na tondu ni watuheire hinya na wathani Jehova Ngai ni tukwenda gucinyita mwathani nigetha tukirire maroho maria mothe macerangaga hende atukuigua kiugo giaku gaturumeka uthingu mwathani tukamaikia rungu rwa maguru maitu na tukahoya Ngai witu witikire gutwariria na gututungatira. Riu giturathime ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu murio na roho mutheru twahoya na twacokia ngatho tuge amen. Mwathani arogocwo na tutana ikara thi muriega mwathani agocwo. Angikorwo wi murathime na guoko kwa urio oyo oguo na hinya uge a big amen. Mwathani agocwo. Guoko goko kungi na sifiwe. Mikono yote miwili haleluya. Tumpigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Riu irocenge muriganitie tuikare thi. Riria turi guku thi turi rugendo-ini mathina ni maingi ona magerio mothe mokaga ndukanaga muoyo wihe hinya na ni ugutoria ndiruri-ini ndiweru-ini mathina ni maingi ng'aragu na nyota ing'auro na nyamudiani no tondu Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri nĩ ciatũmĩirwo Musa acikũre, ona ithuĩ rĩu nĩ tũtũmĩirwo Jesu atũkũre kuma mathĩna-inĩ ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũndĩani no tondũ Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona we tũtiganĩirio na gũtirĩ ũrakũrũya Ngai mũkũbi e hamwe nawe agwĩciragia meciria ma thayũ ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũndĩani no tondũ Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Andũ anyu no magũtige arataku ona aciari aku nginya arĩa othe mũciaranĩirwo nao no Jesu wiki ndangĩgũtirika ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũndĩani no tondũ Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Hĩndĩ nĩ roka tũthiĩ tũkahurũke
ndukegwatire thina utari yaku wokire utheri utari kindu nokoima kuo utari na kindu ndiruriine ndiweroine mathina ni maige ng'aragu na nyota ing'auro na nyamudeani no tondu Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria. Amen. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũgũre wa Kamura na nĩ ngocaga Mwathani mũno nĩ tondũ wa kũnyenda kũhonokia na kũhe ngoro yakwa thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndungataga kana nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Nairobi North Presbytery, ndungataga ta evangelist wa kanitha wĩtagwo wa Thome na parish ĩtagwo ya Thome. Kanitha witũ nĩ ũmwe, it's a single congregation parish, na nĩ ngũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka gũkũ Karatina. It is not my first time. I once came after COVID na nĩnjũkĩte thutha ũcio makanitha maiganona na ngacoka ngoka ũtungata wa youth no twarĩ gũkũ nao January. Mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo aranjũririe njũke, na koguo nĩngwenda acokerio ngatho mũno. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa kũheo mweke ũcio. Mwambie mchungaji ni asante sana. Pia kwa elders wetu wa kanisa, chairman ukiongoza kikundi chako na leadership yote ya kanisa, natoa shukrani zangu kwa sababu ya mwaliko na gũkĩamũkĩrwo wega. Nĩngenete na ngacokia ngatho. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ngwenda kuga ũrĩa njugire first service tondũ ti kwĩyugithia, mũrĩ athaka, mũrĩ amagegania na mwĩna kanitha wĩna mwaki na kanitha wĩna muoyo. Mwathani arogocwo. Kũrĩa gwitũ Thome Mwathani aratũheire theme ya mwaka ũyũ tũrambĩrĩirie ũyũ wa 2023. Mwathani aratwĩra atĩ mwaki ũcio wa Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũhora. We keep the fire burning and the fire must not go out. Noguo ngwenda kũmwĩra ona inyuĩ atĩ mwaki ũcio wa Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae gwĩka atĩa, ndũkae kũhora. Na kwanja ũngĩhora wĩ moko-inĩ maitũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũru mũno na nĩ ũgwati. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka gũtungata mũthenya ũrĩa kwaya ĩratongoria. You've done a very wonderful job. Rĩu korwo nĩ hanini no kũmũkua tũthiĩ na inyuĩ na kũrĩa kana ndĩgĩũke tũkũrora nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ. No tũke tũgĩikaranagie tũgakĩina. Nĩ mwakĩiguo na niĩ no ngũkĩina na ndona mũrĩega na gũcutio na niĩ nĩ ngoka ta madam ũcio gwĩtwo Esther hĩndĩ ĩrĩa ngakĩruta ciakwa tondũ niĩ ngĩinaga nyine. Bwana asifiwe. Ũndũ ũngĩ nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ thimu yanyu nĩ ya goro mũno. Nĩ ndĩraheirwo thimu yanyu ĩrĩa ĩramũtongoria mwaka ũyũ na nĩ kiugo kĩrakoretwo gĩkĩnjarĩria kwa mahinda ona ndiramenyaga nĩyo thimu yanyu. Na maandĩko makoiga atĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwarahũka na gũthiĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire. It is our time to rise up. We go and take our possession or we possess the land. Nĩ kũmaanisha kwĩna kĩndũ Ngai witũ atũigĩire, kwĩna ciĩranĩro Mwathani enacio citũ, kwĩna maũndũ manene tũratanya, kwĩna mahoya tũhoete na Ngai witũ aroiga nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kwarahũka na gũthiĩ kwĩnyitĩra kĩu kĩrĩ gitũ. Mwathani arogocwo. Rĩu angĩkorwo mwĩtiarĩ gũthiĩ kwamũkĩra na nĩ ũguo noguo ndoka gwĩkĩra hinya ũhoro ũcio na kũmwĩra to kwamũkĩra tu, nĩ kwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩrĩra mũrigania waku kwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In simpler terms, my sermon theme is doing it right. Gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kana kwamũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmire andũ mathiĩ magathigane bũrũri na kũrĩa Ngai witũ amerĩire, nĩ atũmire andũ amwe magĩũka na riboti njũru, angĩ magĩũka na riboti njega. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ona mũtũũrĩre tũratũũra gũtiriagaga mariboti moru na mariboti mega. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũratũũra, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũratũũra gũtiagaga mariboti mega na mariboti moru.
no tondu gwikendo Ngai witu atwereire ithuĩ tũtigũthikĩrĩria mariboti moru, tũtigũthikĩrĩria mĩcenetare mĩega. We are going to take the positive part of the story. Mwathani arogocwo. Reke ngwĩre rũgendo no ũkue ngoro ũngĩthikĩrĩria andũ. Mũndũ arwaraga, ũngĩra andũ wĩ mũrwaru, ũrware kahoma tu, ũthiĩ wĩre andũ ndeto icio nĩ ũkũheagwo ndawa. Andũ nĩ athomu na andũ nĩ mandagĩtarĩ na arimũ na njĩra itiganĩte. Kũrĩ ũgũkwĩra ũthiĩ ũcamũre njinja, kũrĩ ũgũkwĩra ũnyue maĩ mahiũ, kũrĩ ũgũkwĩra ũtige kũrĩa kĩna, kũrĩ ũgũkwĩra ũnyue kĩna. Maũndũ macio mothe me mega na me moru, no ndoka kuga rekei twamũkĩre riboti ĩrĩa yumaga kũrĩ Mwathani, and we do it right, tondũ kwĩna kĩndũ Ngai enakĩo gitũ na no nginya tũkĩamũkĩre. Mwathani arogocwo. Ũndũ gwĩtwo kana rũgano rũrũ twathomerwo ibuku-inĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri, the book of Judges, nĩ karũgano kega mũno kandũ metagwo the Israelites. Na andũ aya megwĩtwo the Israelites maandĩko moigaga ũngĩthoma na kũrĩa kĩambĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa makũragwo nĩ Musa makarutwo bũrũri wa ũkombo, Mwathani amerĩire mabũrũri ma ciĩranĩro a Kanani na kũrĩa kũngĩ. No ũndũ ũmwe Ngai amerire, ndamerire nĩ ngamũrehera harĩa mũrĩ, ona ndamerire nĩ ngoka kũmũigĩrĩra metha igũrũ. Amerire wĩra wanyu nĩ kumagara na mũthiĩ mwĩgwatĩre na mũthiĩ mũhũrane kũrĩa mũngĩhota kũhũrana. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ onakorwo Ngai nĩ ameraga mũthiĩ mũhũrane, Ngai nĩ amenyaga the battle is not theirs, the battle belongs to him. Koguo wĩra wao warĩ wa kuoya magũrũ na moe wĩtĩkio moimagare makegwatĩre kĩrĩa menakĩo. Koguo hĩndĩ ĩno ĩgĩkinya Ngai akĩmarĩria kana gũgĩkinya ihinda nĩguo mathiĩ mahũrane na karũrĩrĩ kamwe karĩa kamagiaga mũno. Na maandĩko makoiga andũ aya a Israeli aya macagũrĩtwo nĩ Ngai, andũ matũraga me bũrũri kana me rũrĩrĩ gũtarĩ, Ngai akĩmatua rũrĩrĩ kũrĩ. Ngai agakiuga, maandĩko makoiga magĩthiĩ kwĩ Ngai makĩmwĩra tondũ ihinda rĩitũ rĩa kũrũa na andũ megwĩtwo Benjamin nĩ rĩakinya, nĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ megũthiĩ kũhũrana nao. Ngai akĩmarĩria akĩmera Juda, kamũhĩrĩga ka Juda nĩgathi kahũrane na andũ acio. Andũ acio makĩoya magũrũ magĩthiĩ makĩamba hema kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa mbara, mamba hema ciao. Na maandĩko moiga wega mũno nĩ meharĩirie, ona thũ ciao the Benjamites meharĩirie wega mũno, na magacagũra andũ arĩa mangĩrũa njamba karaũ. Magacoka magaturĩinwo ihinda rĩraihu mũno, magabundithio, magathomithio, magacoka makaheo matharaita na indo ciothe. And the same case with Judah, makĩharĩrio wega mũno, magĩcagũrwo andũ arĩa monekaga no marũe mbara wega mũno na maũndũ macio mothe. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa mbara, mambia kũrũa na thũ ciao, andũ aya a Israeli a Juda, maandĩko moiga moragirwo andũ 22,000. Uga 22,000. Andũ 22,000 ti andũ anini. Ona MC ya thikũ ici matithuragwo na kura 22,000. Icio ngani cia MP. Ĩyo nĩ constituency ng'ima. Mwathani arogocwo. So you can imagine 22,000 people dying. Magĩkua. Andũ aya a Israeli makĩinũka makuĩte ngoro mũno. Makĩinũka ngoro ciao cinamĩte na makĩigua nĩ morwo nĩ hinya tondũ Ngai nĩ aramerire mathiĩ kana nĩ marerire mathiĩ. In fact hati Ngai wamerire, na nĩkĩo Mwathani aratwarĩrio mothe agatwĩra it is possessing in the right way. Andũ aya matiathire kũria Ngai kana tũkarũe, andũ aya matiahoire kĩrĩra kwĩ Ngai makĩmwĩra mbara nĩ yakinya ũkotũrũĩrĩre, ũkohũrane mbara no tondũ ũguo nĩguo wĩkaga. We ugaga mbara tito, mbara nĩ yaku, come and fight for us. Aya mathirio makĩmũria nĩ amekũrũa. Ake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, acokirio ũguo akĩmera Juda nĩ mathiĩ. No Ngai nĩ amenyaga andũ aya kwĩna makinya marũga, tondũ andũ aya wa mbere mena mehia, andũ aya nĩ makuanĩte mũno, andũ aya mena mawaganu maingĩ mũno,
andu akwe maundu mekete matangenetie na korone mamba gucaria kirira kurenie kuri uraingia mateithia mandiko magakiuga mainuka marakarite na makuite ngoro magethie mageta Ngai o ringi meta Ngai mandiko makoiga amoririe Ngai, do we still go and fight against our enemies? No tondu matireka uria kwagireire wanajituma tu peke yao. Ngai akemera thiei na magethie no Ngai ndari hamwe nao. Mandiko makoiga muthenya wa keri moragirwo andu 18,000 ongetarania na 22,000, that is a total of 40,000. Na makioragwo andu aria njamba karao, andu aria mangirwa wega pio, andu aria maroneka mena hinya, andu aria moe bara muno, andu acio nio moragwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Israelites monire nĩ meguthira macokire kwĩ Ngai makĩĩta kamũcemanio makiuga nĩ ma Ngai nĩ atwĩrĩire nĩ tũkahũrana na andũ arĩa ona nĩ agatũhe ũhotani, ona nĩ oigĩte ĩno mbara ti itũ, ĩno nĩ yake. No ithuĩ nĩ tũrathire na tũraĩrũa, ithuĩ nĩ tũretwarire na tũratrainia andũ aitũ na tũramanengera matharaita mothe na tũretwara mbara-inĩ. Rĩu meĩta mũcemanio makiuga no nginya twĩke maũndũ merĩ ma bata. Wa mbere mandĩko makoiga they prayed and fasted, makiuga matikũrĩa makĩhinga kũrĩa irio na kũnyua magĩcaria ũthiũ wa Ngai. Number 2, they repented their sins, makĩrira mehia mao. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩmacokera nĩmacokia karũĩ mũkaro, nĩmecokera meĩta kamũcemanio na marealize mbara ĩno ti itũ, ĩno nĩ ya mwene. Ithuĩ nĩ twĩkire atĩa? Twĩtwarire. Tũtinoria Mwathani kana nĩ ihinda kana ti ihinda, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũaga mbara at the appointed time of our Father. Tondũ at the end of the day Ngai no arĩhotana. Ngai ndabataraga mũingĩ, Ngai ndabataraga matharaita, Ngai ndabataraga njamba karao, Ngai ndarũaga na maũndũ macio twĩciragia. Ngai okaga agatũhe ũhotani because he is God. Mandĩko magakiuga andũ aya mahoya na merira mehia mao na mera Mwathani ũtũrekere na makĩgĩa na ngwatanĩro njega mũno na magĩcokerera Ngai. Mwathani akĩmoimĩrĩra akĩmarĩria akĩmera rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ mũhũrane nĩ tondũ bara ĩno ti yanyu. I will fight for you. If you read verse number 35 of that scripture, ũgĩthoma mũhari wa 35, mandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ merirwo rũciũ thiĩi na nĩ ngatũũrana hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ mwerira mehia manyu na mwanjokerera na mwemenya na mwamenya ĩno ti yanyu nĩ yakwa. Kamuhari ga 35 gakoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire kĩharo Ngai we mwene, ona ndahũthĩrire mũndũ, Ngai we mwene oragire andũ 25,100 25,100 Benjamites. Hatarĩ mũndũ ahũthĩra, hatarĩ silaha ahũthĩra, akĩmoraga andũ ona mataingĩrĩte mbara. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mainũkire nĩ marealizire rita rĩa mbere tũtiarĩ na Ngai, rita rĩa kerĩ kwarĩ gwĩtũma gwitũ na mwĩro wa ngoro. I have come to tell us these brothers and sisters, nĩ twĩtũmĩte mũno, nĩ twĩthiĩte mũno, ona tũkaguthũkaga mbere ya Ngai. Noguo nĩ aratwĩra kwĩna kĩndũ tũrathiĩ kwamũkĩra, but it is good to wait the right time of our Father. It is good to go the right way, tondũ Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Mwathani arogocwo. Wa mbere no nginya twĩmenye, wa kerĩ no nginya twĩte kamũcemanio, na wa gatatũ twĩrire mehia maitũ na maũndũ marĩa tũkuanĩtie, nĩ tondũ kĩrĩa tũrathiĩ kwamũkĩra ti kĩndũ kĩroima kũrĩ andũ. It is something that is coming from our Father. Mwaka ũyũ nĩ mwaka tũgwĩkĩrwo maũndũ manene nĩ Ngai, nĩ mwaka wa kwamũkĩra maũndũ macio twĩtĩtie, nĩ mwaka wa kwamũkĩra those lands that we are telling God we want to possess that land. No tũtirĩgwatĩra tũtitikanĩtie, tũtingĩgwatĩra twĩna maũndũ marĩa tũkuanĩtie. Mwathani arogocwo. Amwe itũ nĩ twagire wendo na tũrĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Mwathani arogocwo. Na maũndũ macio nĩmo Ngai witũ aroiga lazima tuweke kando na tuweke chini na tuziondoe miongoni mwetu ili Mungu akaweze kupatikana.
andu gakoraga mamenanire moraganire mageranire ngero nĩ tondũ wendo nĩ wagire. Na niĩ nĩ njĩraga andũ maita maingĩ mũno matukũ marĩa tũratũra nĩ manini mũno, hatirĩ na ihinda rĩa kũmena ũcio ũngĩ. There is no time for hate. Na angĩkorwo he mũndũ ũmenete, he mũndũ ũkuanĩtie, rĩu nĩ ihinda rĩa kũmũiga thĩ nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ũtũrekie. Haleluya. Tondũ nĩtũkuanire mũno. Maũndũ twekĩirwo mĩaka nenda mĩaka rudi, tũtũragia ngoro. Rĩu ona tũtirĩaga nĩ tondũ nĩtwarakaririo, nĩtwerirwo ũru, nĩtwaigĩrĩirwo igenyo. Maũndũ macio no tũkuanĩtie. Ona ũkoraga nginya kanitha tũtingĩikarania tondũ he kaũndũ twekirwo. Maũndũ macio Mwathani aroiga lazima tuziondoe nĩguo twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire, nĩguo tũkinye bũrũri ũrĩa aratwĩrĩra, nĩguo tũgĩe na irathimo iria Mwathani atũhete na iria atwĩrĩire na ciĩranĩro ciake. Lazima tuondoe zile dhambi zote. Mwathani arogocwo. Arĩa angĩ tũkarĩo nĩ wũiru, mehia ma wũiru, na nĩmo maya marĩ na andũ aya megwĩtwo the spies. Andũ me wĩiru, andũ matekwenda andũ megwatĩre bũrũri mũthaka, bũrũri wĩna bũthĩ, bũrũri wĩna iria, bũrũri wĩna ũkĩ, magoka kuga atĩ andũ a kũu mahana irimũ, nĩ andũ anene mũno, ithuĩ tũhana ndahi maitho-inĩ mao tondũ wa wĩiru. Na nĩkĩo ũrakorwo na bũrũri ũyũ witũ andũ nĩ marateng'erera mũno motongoria, tigetha matongoria andũ, no nĩgetha mũndũ egwatĩre indo ciothe, ebocere ũtonga wothe, arĩa angĩ ona nĩ mekũrutana muoyo nĩgetha o matũre. Nĩ ta mekũneo mĩaka ya andũ arĩa angĩ mongererwo. The journey we go together is very short. There is no time for hate. Tukae kũmena andũ na kũmakua. Karũgendo gaka tũthiaga nĩ gakuhĩ mũno twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na COVID nĩ ratũthomithirie ũguo. Ĩratwĩra no mũkorwo na mũndũ ũmũthĩ na rũciũ wĩigua nĩ ekire atĩa, nĩ athire. Bwana asifiwe. Ona arĩa angĩ no gũkua wĩra wa Ngai na itherũ, na tũkonaga wĩra wa Ngai nĩ kawaida, ona tũkaigua tũtikwenda gũtungata, ona rĩmwe no twĩyũragia ta andũ na tũkeyũria wega mũno andũ mekuga atĩa. Na nĩ wega gũkiuga andũ nĩ moigaga tondũ kanua kemata gatiagaga wa kuga. Na andũ maragia mũndũ atanaciarwo, mũndũ aciarwo no maragia, ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakũnjũka ũguo ũthiĩ karũgendo gatacokagwo ũgatiga tũkĩaria ciaku. Na andũ acio magiria tũtungate Ngai. I've come to challenge all of us. Mehia macio makũhũthia wĩra wa Ngai na kwaga kũnyita na hinya na wendo na kũnyita wĩra wa Ngai na ngoro citũ ciĩyendeire tũtarĩ wĩra witũ tũtarĩ wĩra wa Ngai. Tũrĩa mũndũ gwĩtwo Paulo andĩkagĩra kanitha wa Kolosai atĩ maũndũ mothe mũrekaga mũgekaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. When we do this, brothers and sisters, Ngai nĩ egũtũma twamũkĩre kĩrĩa kĩrĩ gitũ. No tũtiriamũkĩra twĩna mehia maya mothe, twĩna matitikanio maya mothe, ũhoro wa njambio na njuko na kũiganĩrĩra igenyo na kũmenana. Ũkaiguaga nginya mũtumia araigua nginya gũtahĩka, igua gũtahĩka nĩ kuona nyina wa ng'ania, ũngĩ nginya nĩitagwo nĩ kĩwaru. Nyonaga mũtumia ũkaigua ndĩmũnyaraire mũno, wamũmena na ndararĩa kwanyu, ndanekĩra nguo yaku, ndekũinũka gũkũ na toima gũkũ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku arĩire, mũticiaranĩirwo na ti wanyu, no wamũmena. Ĩra ũcio ũngĩ nĩtwendanagei. Mwathani arogocwo. Andũ aya makĩrira mehia, merira mehia, Ngai witũ akĩmokĩra na njĩra nene mũno, agĩũka akĩmarũĩrĩra mbara. Niĩ nĩ ndĩna wĩtĩkia atĩ nĩ meririre makiuga narĩ korwo nĩ twamenyete hitho ĩno tũtanambia gũthiĩ mbara, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ twĩtũmire, rĩmwe nĩ tũteng'erire mũno na twaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai na kwendaga kũmenya wendi wa Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Peter akĩandĩkĩra kanitha wa Kristo, because Peter aliandikia barua kwa kanisa ya Kristo. Andĩkire maũndũ matano ma bata mũno marĩa ngwenda tũringithanie na rũgano rũrũ nĩguo tũhote gũkinyĩra kĩrĩa gĩ gitũ in the right way. Akĩandĩka akiuga, maandĩko macio twathomerwo, wa mbere akiuga twenyihagiei arĩ na ariũ a ithe witũ mbere-inĩ cia Ngai. We humble ourselves
therefore before the almighty hand of God our Father. Todo ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũtwambararia no agatwambararia. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa andũ kwĩnyihia na gwathĩka, ũhoro wa andũ kwĩyagaga nĩgetha Ngai witũ ambarare wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ, ũkonaga we nĩwe mũnini mũno kũmakĩra. Tondũ kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ mwĩtũgĩrio na mwĩyambarario na mwĩtĩo. Maũndũ macio magatũma Ngai age kuonekana. Amwe no tũraheo iheo, ũgakora mũndũ arenda rĩu kwĩgocithia na iheo icio, ũgakora iheo icio citiragocithia Ngai, rĩu nĩwe ũreyambararia. How I pray that you humble before the Lord. Ngai witũ nĩ arĩkuoyaga. Na wega wa Ngai nĩ atĩ Ngai atua gũkuoya ndakuoyaga o rĩmwe, agũtwaraga from one level of glory to the other. Agũtwaraga ikinya gwa ikinya kuma riri ũmwe nginya ũcio ũngĩ kahora kahora. Ona maandĩko nĩ matwĩraga ũngĩgathiĩ iruga-inĩ ndũkanathiĩ gũikara harĩa mbere. Ona ũconorwo ũkeũrutwo gĩtĩ kĩu kĩa mbere, wĩrwo ũcoke kũ? Ũcoke kũrĩa thutha. Nĩ kaba ũngĩikara harĩa thutha ũrehagwo gũkũ mbere gũkĩra kwĩrehe. Nĩ njĩra ya gũtũthomithia tu o kwĩnyihia. Wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno. Jehova Ngai Adamu irio ciake ũhoro wa kwĩnyihagia maũndũ-inĩ mothe. Humble yourselves. Andũ akĩrĩa magire nĩ kwĩnyihia. Rita rĩa mbere magĩthiĩ makĩhorwo magĩthira. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire, wona twaga kwĩnyihia na twathiĩ na gĩthũri na twathiĩ na mwĩtũmo witũ, let me tell you, hatutamalizia vizuri. No twenyihia Ngai witũ nĩwe ũrĩtuoyaga. Number 2, akĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ manyu mothe mũnengerage Ngai. Cast your anxiety to God. Maũndũ marĩa mamũgiaga, maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, maũndũ marĩa matũremereire, maũndũ macio mothe tũnengerage Ngai. Na akongerera kuga atĩ because God cares for us. Tondũ Ngai witũ nĩ atũrũmbũyagia. Ithuĩ watũnengera mathĩna maku, ithuĩ nĩ tũkũnoga na nĩ tũremagwo. Hallelujah. Ũngĩhoka andũ no magũtige na magũconore. Njĩraga andũ tene tũrĩ anini piũ. He mwarimũ ũnjĩrire hana ta ndĩrarĩkirie form 4 mũthenya ũngĩ. Ndĩkĩrĩ o mũkũrũ, ndĩkĩrĩ na mĩaka yakwa. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkĩrerwo tene tondũ wa kũrĩa Kiambu County. Kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera. Gatũra getagwo ga Kĩbicoi kwa Mũthai. Twarerirwo na my brother. Tũrĩ anini ta twana tũtũ twĩ haha. Ni ndonaga gwitũ mũgeni angĩokire kwĩkwo gũtiarĩ cukari, twatũmagwo kwa neighbor na ngirathi tũhoe cukari. Ika kwanyu nĩ mwekaga ũguo. Na nĩ ndirikanaga rĩmwe nĩ twatũmagwo indo ciothe kwa neighbor. Yani mami ndarĩ itherũ. Atũtũmaga indo ciothe na tũkunĩko twa tũcuku, kasuku. Agatũra haha mwĩkĩrwo macani, haha mwĩkĩrwo cumbĩ. Mũkũrugaga ngima ya tondora, mwĩkĩrwo nginya mũtu. Na tondũ kwa neighbor nĩ mahandĩte gĩtũngũrũ mũkahũrĩrwo. Tũgacoka tũkaneo kĩbati kĩa mwaki gĩa gũkunĩka thaburia, tũrĩkĩrwo nginya mwaki tũtingĩhotire kwĩyakĩria. I mean, thĩna ũngĩ bani. Rĩu tũkiuma kwa neighbor, twana tuma supermarket. Ta shopping muma gwĩka. Umebeba kila kitu, nginya tawa. Mũrathi kũgwatĩrio kĩ? Kwa neighbor na gwĩkĩrwo maguta ma tawa. No hora mane atĩ neighbors aitũ marĩaga mũno, nĩ matũheaga. Na ithuĩ no twakĩheanaga. No nĩ gwakinyaga handũ makanoga. Ũngĩhoire cumbĩ ũmũthĩ, ũriganĩrwo hoe rũciũ, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũkahenio. Ona nĩ ũkanugunĩrwo. Nĩ magĩũka mũno ta mwarimũ. No nĩ makagũre wao. Na ũkahenio gũtirĩ tondũ andũ tha ciao nĩ ithiraga. Mwathani arogocwo. No nĩ tũrĩ Ngai tha ciake nĩ njigũ o rũcinĩ
o rũcinĩ. Na nĩkĩo maandĩko maroiga maũndũ marĩa matũthĩnagia, maũndũ marĩa matũgiaga tũnengerage Mwathani. Ũndũ ũrĩa wothe tũgĩteire hinya, we give unto the Lord. Cast your burdens, cast your anxiety, cast your cares unto Jesus, because he cares for you. Ona bũrũri ta ũyũ no tũũneire Mwathani. Korwo twĩhoka thirikari, thirikari anatũ let down in one way or the other. Twanehoka andũ magatũtiganĩria. Ona korwo mwĩhoko witũ warĩ kanitha-inĩ, ithuĩ tũngĩathirire tene. Nĩnjĩraga andũ tũreyoneire na maitho maitũ kanitha ikĩhingwo, tũgaikara mĩciĩ. No tondũ mwĩhoko witũ ndwarĩ kanitha-inĩ, Ngai agatũiga muoyo. Because our hope and our trust are in this God. Maũndũ macio matũgiaga, tũnengerai Mwathani. Maũndũ macio matũremeite. Ona mbura teno tũrehoka Ngai atĩ no nĩkura, na mbura gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngiuria, na Ngai witũ akiuga ndĩkura, ona tũngĩhara itu ndĩngiura. Rĩu ithuĩ no tũneire Ngai na tũmwĩre Baba tũiguĩre tha. And I thank God because he's a God who cares for us. Mathĩna ma mbeca, mathĩna ma wagi, mathĩna ma ciana citũ, mathĩna ma athuri aitũ, mathĩna ma atumia aitũ, mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩra kanitha wa Kristo, maũndũ macio mothe mamũtangaga, nengeragai Mwathani. Give it unto the Lord. Andũ akorwo nĩ mamenyete mbara ti yao. Mbara no ti yakwa, nĩ yaku Mwathani. Menyage wĩ Ngai mũnene, gerera ikĩro-inĩ ciothe. Ti mathaita. Angĩkorwo andũ aya nĩ mamenyete mbara titũ nĩ ya mwene, nĩ mangĩamũnengerete. Ndoka kuga the battle is not ours, it belongs to God. Mpatieni apigane vita. Jambo la tatu akasema mwehogage na moikarage mweiguĩte. Be self-controlled and alert. Ate tuikarage twehogete na tuikarage tweiguĩte. Toria mũrangĩri aikaraga, mũndũ aikaraga tarĩu arangĩri thaa ici marĩ toro, arĩa matũrangagĩra me serious. Matihana mũndũ ũngĩ ũrarĩ mwandĩkwo wa kanitha gaitũ ga BBA, handũ ndikwenda kuga nĩ ĩrĩkũ, but it's a true story. Mũrangĩri akandĩkwo kanitha kadecide tondũ nĩ LCC, makadecide mandĩke washman member wa kanitha, mage mũthuri ũcio nĩ gagĩteithie. Mũthuri andĩkwo mĩaka 3, mũthenya ũmwe kũraiywo kanitha ya iyo kwararire gũkĩiywo. Rĩu rũcinĩ kwarokwo gũgĩkorwo kanitha nĩ ĩkire atĩa, nĩ gũtuirwo, nĩ kũiyirwo. Koguo rĩu ũndũ wa mbere nĩ gwetha washman, ithe wa Ciro, akĩrorwo harĩa arĩ, ndagagĩkorwo nĩ ageretwo ngero. Mamũcarie kũu guothe mamwaga, mathire gwake mũciĩ. Makinya mũciĩ makorire mũtumia, no hĩndĩ areharĩrie nĩgetha oime athiĩ mũgũnda. Akĩũrio ha ithe wa Ciro, akĩrwo ithe wa Ciro nĩ athire kĩbarũa. Kanitha nĩ ya iyo nĩkĩo tũkwendaga gũka kũmenya kana akĩrĩ kĩ, akĩrĩ safe. Mũtumia akĩmũria mũthuri wakwa arĩ na kanitha rĩ cirokanĩra ha? Ithe ndũkĩũĩ nĩwe ũtũrangagĩra kũ? Mũthuri waku rĩ, mĩaka 3 nĩwe washman wi? Akiuga mũthuri wakwa niĩ mĩaka 3. Ndarĩ araranja mũthenya ona ũmwe. Tondũ ithe wa Ciro hwainĩ athiaga agathiũrũrũka kanitha, athiũrũrũka thaa ithe twageka atĩa, akainũka na gwake agathiĩ kĩbarũa gĩa, no nĩ arĩaga mũcara. Ndirakĩaria ũhoro wa masoja ta macio, andũ arĩa serious. Rĩu thaa ici marĩ toro nĩgetha ũtukũ marĩkoragwo mekĩte atĩa, meiguĩte na magacoka makebanga wega, makehumba wega, makoya matharaita marĩa mothe mabataranĩtie, nĩgetha ũrĩa mũru angĩũka na thũ ĩngĩ mũhithũkĩra, ũcio nĩ egũkorwo eiguĩte na ndegũkorwo arĩ toro, nĩ tondũ ũngĩkoma nĩ ũkũhobanĩrio.
Mundu gwitwo Petro akiariria kanitha na noguo mwathani aratwariria no nginya tuikarage twiguite na twihogete ni tondu thu itu shaitani ahana muruthi ugicanga ugicaria ria theru nigetha umatamburange ndungigaikara ta wakinyire na shaitani ti murikaguo shaitani ti wanyu shaitani ti muru wa thoguo ndungiikara ta wakinyire mwathani arogocwo ona tungihonoka tuhonokere ku shaitani darakoma ona tungiamuru na tuhoita basi ya girodi toraguo na reithio itu makiria thaka haha na twikirwo baji cia jama na magoti na tuamurwo ke kana tutuoke tutekweigua no turihithukirwo ni uria muru agikimera no nginya tuikarage tweiguite na njira mwe ya gwikara tweiguite it is to be prayerful andu mekuhoya andu megucaria uthio wa Ngai andu aya kiria mekire handu mahoe Ngai moragia ciuria ingi handu macaria uthio wa Ngai o macaragia maundu mao handu mahoe Ngai amere Ngai amateithie thia marwerere bara o meharagiria na makoya mathano na macembe na mabanga na andu tono na maundu macio mangi magathie bara. I have come to tell you today ti hinda ria kuoya matharaita macio ti hinda ria gwekatia. It is our time to rise up and pray, because that is all God requires. Hedira mohegire magicokerera Ngai magethie makihoya makihinga kuria irio na kunyua hau no Ngai amariirie akimenya tondu ni muohega riu ni muogitekia. The battle is not yours. By the way, ona ni munyihite na 40,000 giri 40 ni moragetwo koguo na muri anini ona koroda mwira muthie mukarwe inyue no mukuhorwo ona mutana kinya kuria kiharo mandiko magakiuga Ngai ni amenyire tondu ni mwamenya thiri ya gucaria uthio wakwa. Now go fight, I will be with you. Matana kinya kiharo ine Ngai ni oragite thu ciao ciothe na ithu tutanakinya kuria mihengeri na maundu maria mothe mohete irathimo citu na makoha maundu macio turenda Ngai atunengererie. Ngai ni egutuhotanira when we rise up and pray na tuikare twihugite. Na undu wa gatatu wa kana akiuga mureganage na shaitani. You resist the devil. Mureganage nake mutiganage nake na mumuikagie nje mukamutindika muno mukahuranaga nake na mukaregana nake ukonaga ni shaitani no ukaregana nake. Tondu rimwe ithuĩ Kristiano ni tukoragwo na Ngai witu na ni tumwihokaga muno na niguo ndahunjagia Sunday ria ngikuria gwitu thome uhoro wa Danieli. Mwathani atwaragiria uhoro uria Shadrach, Meshach na Abednego marugamaga makoiga merwo mainamirire ngai cia mihianano moigire ithuĩ ni turi Ngai ungituhonokia no na kongikinya ndegutuhonokia uthamaki waku ni umenye tutikoinamirira mihianano ithuĩ ona maikio mwaki-ini matinamirire mihianano. Riu ithuĩ rimwe tukoraga Ngai witu niwe plan A no ni tukoragwo na plan B. Angiaga guka ni tugwibanga no ni ihoya riakwa mothe. It is my prayer today that it is either plan A or plan A. Hatuna B. Hallelujah. Ngai witu no atuhonokie no na kongikinya ndegutuhonokia tutigatigana nake na tutikoima gwake. Ona kwa tuima gwake tungithie nako ona kuria tuimite rugendo ro tutingimenya njira kuria tuimite ona uko ni kwamererirwo ni meigua na shonge na mathina macio mangi mothe. Yesu hakuna time ya kurudi nyuma, akamwambia ya kwamba kataeni na shetani. Niguraga andu agithungu eldo mwe witu kuria thome erigite kuheka ka story dikane ga story kana no kwaria kaundu kandeithirie muno akinjira mugure twe macakaya twarikie kuhunjirio uria andu manyuaga cai muikarete uguo tukundi eldo cia kinjira mugure no amenya shaitani eguku henge hugura ndere kana akiri hau akona taitana nyitora aroiga akinjira reke ngwire ono uguo twahunjirio na twaririo pio ngimwira shaitani ari okundu kuriku ari oguku tondu shaitani ndatigaga andu a Ngai na tikuhonoka gutumaga shaitani ehere ona tikuhunjia muno muhunjage na mukahoya shaitani ari o hau riu kire gatumiria thekie muno ni kunjira shaitani atugiaga
Ngocia ni marakaranetie muno na ngocia he andu bacemanĩtie na Saitani akamũrakaria muno. He was very bitter. Akĩnjĩra ndeto icio. Rĩu akĩnjĩra Saitani nĩ mũru muno. Tondũ Saitani ũrĩaga thĩna gũkũ Kenya. Ngai agakũhingũrĩra mĩrango. Ũkahoya piũ Ngai agakũhingũrĩra mĩrango ũthiĩ US. Ngocia tondũ wa mastori ma tũiguaga na kũu nĩ tabia cirogotagwo thĩ kana igatuo mĩtĩ-inĩ. Rĩu aikĩnjiguithia Ngai akũhingũrĩra mĩrango ũthiĩ kũ? Ũgĩthiĩ na kũu. Rĩu agakĩnjĩra we nĩwe wahoya na wacaria tigiti na wabanga mĩbango ĩyo yothe. No mũthenya ũrĩa ũkaingĩra ndege ũguo Saitani nĩ mũkĩgu piũ mũgũre tondũ aingĩranagia nawe na agaikarĩra gĩtĩ waikarĩra. Ndanahoya, ndanetha bĩa, ndaneka maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu anjĩrekagia akanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu andũ ngĩmenya ũhoro wa Saitani tondũ Saitani rĩ, rĩu we nĩ warathimwo wathiĩ ona handũ agĩtigwo naya matigwo Kenya amagie. Rĩu no arenda kuma na thutha nawe ningĩ agakũgiĩra na kũu wathiĩ. Ngĩona biũ Saitani tuwa gũgĩthakwo nake. No tũtikũmwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Tũkuga ta mũndũ ũrĩgĩte kuga wetigĩrĩte Ngai na kĩ? Na kĩrĩa gĩtigĩrĩte. Ithuĩ tũgwĩtigĩra Ngai, no tũtigwĩtigĩra Saitani. No na tũtegwĩtigĩra Saitani, nĩ wega kũreganaga nake. Nĩ tondũ Saitani acangaga ta mũrũthi ũgĩcaria arĩa thingu nĩgetha matamburange. Resist the devil. Jambo la mwisho akiaria kiuga mũrũgamage na mathĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio mwĩtĩkagia. Na no tũimbũra wĩtĩkio watũmwo haha. Wĩtĩkio ũcio tumbũraga na wĩtĩkio ũcio tũkoragwo naguo. Akiuga you stand firm in that faith. Ũhoro wa Ngai ũcio twĩtĩkĩtie atĩ ona korwo arĩa angĩ othe no mathiĩ kũu kũngĩ guothe gũthiagwo. Kwĩ kũndũ gũthiagwo njiguaga andũ mathiaga makarũgarũgĩra mũgeka igũrũ mũtune. Nĩguo njiguaga. Ũkarũgarũga maita mũgwanja on a red carpet. Thĩna waku ũgeka atĩa? Ũgathira ũkeyũria ndira thĩna noguo. No wega gũkĩyũria. Connection ya thĩna waku mathĩna maku na red carpet irokĩra ha. Anyway, Mwathani arogocwo. Arĩa angĩ makaneo indo itiganĩte na maũndũ matiganĩte. Mĩthingi kenyenyio. Tondũ wĩtĩkio witũ nĩ wagire kũrũgama na nĩ twagire msimamo na twaga kũmenya ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata, my brothers and sisters, ta kũgĩa na wĩtĩkio. It took faith for these people gũthiĩ gũcaria Ngai. Makĩmenya ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie, ithuĩ tũrĩhia ona watuona, ithuĩ maũndũ marĩa tũrekire hau kabere matirarĩ na Ngai. Makĩgĩa na wĩtĩkio, nĩ tũkũhoya Ngai, twĩhinge kũrĩa irio na kũnyua, tũcoke twĩrire mehia maitũ nĩgetha ĩno mbara Ngai amĩrũe. Na Ngai witũ akĩmahotanĩra. Tũtũraga nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ithuĩ mwatuona ũguo na twahonoka ũguo. Tigũcemania twacemanirie na Ngai na taũni. Kũinũka tũkĩrĩa ngima twĩrage andũ aitũ mũndũ tuma nake no Ngai na nĩ amũgeithia. Tũthiĩ twacemania na Ngai live. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kuona tuonaga mawĩko ma Ngai na tũgetĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Ona tugaga nĩ tũthiaga matu-inĩ na wĩtĩkio kana kwa Ngai kana igũrũ. We go to heaven by faith. Praise be to God. Wĩtĩkio nĩguo gũtũma tumĩre andũ aitũ. Wĩtĩkio nĩguo gũtũma tuone the end of this year. Wĩtĩkio nĩguo gũtũma maandĩko macio maratũtongoria. That it is our time to possess the land. It is by faith. O mũndũ he that land guoko-inĩ gwake. O mũndũ he kĩrĩa arera Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda kwĩgwatĩra. O mũndũ he kabũrũri karĩa arenda kwĩgwatĩra. O mũndũ he kĩheo kĩrenda kwĩgwatĩra. He kĩrathimo tũrenda kwĩgwatĩra. He mũrango tũrehoka Ngai atũhingũrĩre. He mĩhaka tũrera Mwathani atwaramĩrie. He maũndũ tũrera Ngai maya twĩkĩre. Let me tell you, they will come, but only when we increase our faith. It is by faith that we receive that which we want. Wĩtĩkio nĩ wa bata mũno. Nĩ ngwĩraga andũ karũgano ngĩrĩkia. Kamũtungatĩri ũmwe wahunjirie kĩhunjio. Kĩhunjio kĩu kĩarĩ kĩega mũno tondũ aragia ũhoro wa wĩtĩkio. Thĩinĩ wa kanitha ũcio wake
heke mwana giokite gitokaga kanitha kana giokaga kanitha no aciari ake matiukaga muciari utokaga kanitha ciana nä irä kaå ga kugucania na mwana ona angĩigua nyĩmbo ikĩhũrwo inanda ikĩhũrwo mwana nĩ okaga kanitha mwana ũcio tondũ kwao kwarĩ neighborini wa kanitha the next door mahakanĩte tu na rũgiri kanitha nĩ ũyũ na gũkũ ngĩ nĩguo gwake mwana kĩu aciari ake ithe na nyina mendagia cang'a na kumikumi kũu mũciĩ rĩu biacara ya kumikumi ĩgĩthiĩ na mbere na cang'a na kuo gũkũ kwa mwathani rĩu you can imagine maũndũ macio merĩ matingĩtwarana rĩu mwana kĩao nĩ gĩũkaga kanitha na mwana ũtarehagwo kanitha nĩ aciari ndarĩ nginya confidence ya gũka gũkũ mbere tarĩu aya ũrona magĩteng'era gũkũ tondũ nĩ marona aciari ao me gũkũ no mwana ũtarĩ na mũciari gũkũ nĩ arĩ ga confidence atarĩ koguo kĩmwana gĩgĩũkaga gĩgaikara kũrĩa thutha biũ mũtungatĩri mũthenya ũcio ayũka na samoni nene mũno samoni yaharĩirie na samoni yathire mathaa maingĩ mũno no yarĩ very powerful tondũ ameraga ũhoro wa wĩtĩkio na kamera ithuĩ tũngĩtĩkia Ngai Ngai nĩ ekũgarũra maũndũ maitũ na magarũra tũkwĩonera maitho kwa maitho na rĩu akĩhũthĩra lugha ya mtaa akoiga tutamuona live tell your neighbor live rũciũ ngĩmũriganĩtie live nĩ kuga live ũguo one on ana kwa ana agĩkĩhunjia ndũmĩrĩri yarĩ njega mũno no andũ nĩ manogete na nĩ rekagia andũ agutũ mũno ngamera andũ a kanitha mangĩenda gũkuonithia mũhunjia nĩ manogire na nĩ mararora thaa matiroragĩra haha metagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa warora ũguo kona mahiũria gathoo ngetha wĩ harĩa mbere ũmenye tunaangalia time nĩ magĩthethũkĩte na nĩ makĩiguaga message nĩ ĩkinyire ũhoro ũcio nĩ tũiguire atĩ Ngai nĩ ekũgarũra situation citũ na nĩ tũkwĩonera live mũtungatĩri agĩkĩrĩkia sermon thutha wa gũikara mũno arĩkia akĩra andũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ahoete Ngai mũno akĩra mwathani sermon ĩyo ĩhonokie mũndũ kana kũgĩa na mũndũ ũkũhonoka kũgĩa na andũ mekũringĩrwo ciama koguo erire andũ rũgamai nĩguo tũhoe no atanahoya akĩũria kwĩ mũndũ gatagatĩ kanyu ũngĩenda kũhe mũtũrĩre wake kũrĩ mwathani no waigua ndũmĩrĩri no wende kũhonoka gũkĩaga akĩũria rita rĩa kerĩ are you there no wende kũhe Jesũ mũtũrĩre waku gũtirĩ mũndũ woire guoko na no mararora thaa nĩ arĩkie ya kũhĩhĩana mambere akĩra praise team mainithie rwĩmbo magakĩinithia ũka kwĩ Jesũ ndũkanoge ndũkarege rĩa gatatũ wĩ hau no wende kũhe Jesũ mũtũrĩre gũtirĩ ona kĩhĩ akiuga haithuru agĩkĩũria gũkĩra mũndũ wĩna ibataro tũrĩhoere waigua kwa igũrũ gũtirĩ kanitha kau gwĩciria nako karĩ komia ngoro mũno titagaitũ akĩũria rĩa kerĩ kwĩ mũndũ wĩna ibataro tũrĩneane kwĩ mwathani o magũtirĩ rĩa gatatũ and the reverend was very patient rĩa gatatũ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũngĩenda tũririkane ibataro enarĩo kĩhĩ kĩrĩa gitũ kĩ harĩa thutha-rĩ kĩa neighbor-rĩ gĩkĩoya guoko na tondũ andũ nĩ marũgamĩte ndangĩonekire rĩu mũthuri maikaranĩtie harĩa niwe wanĩrĩria akiuga haha he mwana woete guoko igũrũ mũtungatĩri akiuga mwĩrĩ oke oka athuri a kanitha makĩra mũtungatĩri atĩrĩrĩ wehoe ũrĩkie ciana itimenyaga ũrĩa kũrerwo ona no mũndũ waiga moko meke atĩa moywo na nĩ maĩ na kasense handũ tondũ tarĩu tondũ tũthiaga crusade ithuĩ tũngĩthiĩ crusade mũhunjie tondũ ihĩ nĩ very loyal nĩciũkaga mũkoria no kwenda kũhonoka ihĩ ciothe ikoya moko igũrũ rĩu ciahonoka Thursday tuoka Friday ningĩ tũkoria no kwenda kũhonoka ihĩ iria ningĩ no kwenda kũringĩrwo kĩama ihĩ ciothe ihĩ nĩ cikona Ngai mwathani arogocwo nĩ ikona Ngai rĩu ũyũ-rĩ mũtungatĩri akĩrwo nĩ athuri a kanitha rĩu ũyũ no kũigua eka atĩa aigua moko moywo
mutungatiri akiuga aca nitũkũmũhoera no nake mũtungatĩri ndoririe kĩmwana ũrenda tũhoere kĩ amũrie turia maru tũhoe na akĩra kanitha wothe oyai moko manyu na igũrũ twerekererie mũrũ wa ithe witũ kĩhĩ kĩmwana na athuri a kanitha ũkai tũrigicĩrie mwana ũyũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa maoire moko na makĩhinga maitho mahoere kĩmwana mũtungatĩri ambĩrĩria mahoya akiuga baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩhĩ gĩkĩmunya rĩu nĩkĩrĩko ciregocithiaga ũthoni gĩkĩmunya gĩkiumĩria makĩhoya makĩrĩkia mũtungatĩri akiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tuge amen. Hatirĩ kĩhĩ nĩkiumĩririe kengũĩre rĩu ciakĩrĩ thoni biũ rĩu athuri magĩkĩra mũtungatĩri wa nĩtũgũkwĩraga nĩtũrĩconoka ndĩramenya ũrĩa areka na magĩkĩbicana mũno no macoka na hau vestry makĩnyua cai mũtungatĩri akĩririkana atĩrĩrĩ kĩmwana kĩu oka wabici nĩakĩonaga nĩ kĩa mũciĩ ũrĩkũ nĩ kĩa mũciĩ ũyũ koguo akĩra athuri na ihenya atĩrĩrĩ tondũ kĩmwana kĩu nĩ kĩa mũciĩ ũyũ rĩ kaĩ tũtangiuma tũthiĩ kuo twĩke maũndũ merĩ wa mbere tũmenye nĩkĩ gĩtũmire oime na nĩwe ũkwĩrehete harĩa mbere wa kerĩ tũmũthomithie tũmwĩre gũkĩhoya mũndũ ekaga atĩa ndoima athuri maigua ũguo rĩ makiuga nĩ tũthiĩ athuri atano na mũtungatĩri magĩthiĩ gwa kĩhĩ mwathani agocwo rĩu tondũ gũkũ ti gwa shirika mũtungatĩri matukũ marĩa akoretwo kuo ndarĩ athiĩ gũcera mũciĩ ũrĩkũ rĩu kĩhĩ nĩgĩkinyire gĩtirĩ na ũhoro ona gĩtirarikana kũndũ gũkũhoyagwo rĩu no gũthaka kĩrathaka gĩgĩtũrũhaga kũu kĩigua ngĩti yahutio gĩgĩcũthia gĩkĩrwo nĩ mũtungatĩri wa kanitha na elders gĩgĩteng'era gĩkĩnyita mũtungatĩri gĩkĩmũhĩmbĩria gĩkĩmũraki mchungaji umekuja kwetu mũtungatĩri akĩigua wega mũno no mũthuri magĩkĩnyitĩra haha thutha mũbuto-inĩ agĩkĩra igũrũ agĩkĩra tigorimũ we nĩwe watũma tũke gũkũ nĩguo tũkua ta ciana ũtũtigire tuete moko igũrũ ũguo we tũkũhoere rĩu to make my story short kĩmwana kĩoragio kĩoigire atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe mũtungatĩri ũkũhunjagia nyuma kanitha ũcio na nĩ ũhunjirie wega mũno watwĩra tũngĩhoya na wĩtĩkio Ngai nĩ ekũgarũra situation citũ kana Ngai nĩ ekũtũgarũrĩra maũndũ na tũkwĩonera maitho kwa maitho koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa nyumĩrire nĩgetha Ngai agarũre ũyũ mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya niĩ nĩmenyire bas Ngai nĩ egũka ndateng'era mũciĩ nyone Ngai akĩgarũra live rĩu no gũkĩũria atĩrĩrĩ no warĩ na wĩtĩkio haha kĩhĩ ndũkĩrĩ ũcio ũngĩgĩa na wĩtĩkio ta wa kĩhĩ kĩu let me tell you that was the beginning kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhonokio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ithe wa mwana ũcio akĩhonoka mamu wao akĩhonoka na nĩ mũigua biacara ĩrĩa yarutagwo kũu koguo makastoma marĩa mokĩte mũthenya ũcio mothe nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa kĩhĩ gitũ makĩhonoka na Ngai akĩgarũra mũciĩ. May the Lord change your situation. May he change our situations. May he come through for us. Even as we possess the land, may he come through for us. Na tũmwĩonere live. Tell your neighbor, ona Ngai live. Tũkarutaga wĩira atĩ Ngai nĩ eka atĩa. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ojara hore mwadhani, ojara hore jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Ojara hore mwadhani, ojara hore jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Ojigwĩre tha mwadhani, ojigwĩre tha.
Ugicerera andu aria angi ndukahituke. Ujigwire tha Mwathani. Ujigwire tha. Enie. Ugicerera andu aria angi ndukahituke. Oya ndagika imwe warie na Ngai waku mwire ni thengiu ni tondu wa kiugo giake. Ira Mwathani ukwenda gwika undu uyu in the right way. Rimwe ni tuthiaga tukegwatira na njira iria citari njega. Rimwe ni tuthiaga na mehia. Rimwe tugathie tutitikanetie. Ira Mwathani akurekere niguo tugathie kwamukira kiria kiri gitu. Ngai witu akorwo ari hamwe na ithui. Ithuĩ tũrĩhio na watuona nĩ twĩkaga ũru. Nĩ tumaga njĩra-inĩ cia Mwathani na tũtikaraga kũringana na kiugo gĩake. Tell the Lord to forgive your sins. He is a faithful Father. Na nĩ Ngai wĩiguaga, Ngai ũcokagia na Ngai ũkaga. Mwĩre akũrekere mehia maitũ mothe. Kũrĩa tũthiĩte njĩra citagĩrĩire na kũrĩa tũtamũkenetie nĩ tũkwenda kuma ũmũthĩ. We go the right way to the glory and to the honor of his name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ monekaga ta matagacenjia, ta makatakagarũrũka, magĩtũritũhĩra mũno na magĩtũremerera mũno. Ngai nĩ atũririkania tũmũnengerage mothe tondũ we nĩ ahotaga na nĩ amagarũraga. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũmaga maũndũ macenjie na magarũrũke na tũkeyonera maitho kwa maitho. Ĩra Mwathani maũndũ macio makũremete mũnengere mothe tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Tũrũmbũyagia na nĩ atwĩciragia meciria mega na mathayo. And as we do this, no gũkorwo wĩ hau wĩna ibataro. Na nĩ ũkwĩra Mwathani rĩu oya ũndũ ũyũ Mwathani, oya ibataro rĩrĩ, rĩu Mwathani ũrĩgarũre. Garũrĩra situation yakwa, garũrĩra mũtũrĩre wakwa, garũrĩra harĩa ndĩ, maũndũ marĩa mothe matũgiĩte. Ngai witũ nĩ aramagarũra. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũkwenda Ngai akũgarũrĩre thĩinĩ wa wĩtĩkio tũrũgamĩte thĩinĩ waguo, oya guoko gwaku kwa ũrĩo na igũrũ. We trust God together. Twĩhoke Ngai twĩ hamwe. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo na igũrũ. Twĩtĩkie Ngai twĩ hamwe atĩ hena ũndũ ũrehokera Ngai akũgarũrĩre. Nĩ twagũtĩĩa mũno ithe witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ kiugo gĩaku nĩwe na nĩwe mũthamaki wa thayũ na nĩ ũkĩhingagia Jehova. Thengiũ nĩ tondũ mũthamaki mwega rũgendo rũrũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe gatũrũme ka Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũratwĩrĩra nĩ tũkwĩgwatĩra, nĩ kũrĩ mabũrũri Ngai witũ ũratũhe, nĩ kũrĩ na ciĩranĩro Mwathani ũratũhingĩria, nĩ kũrĩ na mĩrango ũratũhingũrĩra, nĩ kũrĩ na njĩra ũrathondeka, nĩ kũrĩ na irema ũratwehereria. Ngai witũ nĩ ũreka na tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Mwathani twakũnengera maũndũ maitũ mothe. Moko maya mothe moetwo na igũrũ Jehova, maya matioerwo mũndũ wa thĩ. Tondũ na korwo mũthamaki mwega matuoera tũtingĩhota. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ waririe na arutwo aku Jesu ũkĩmera maũndũ marĩa maremaga mũndũ wa thĩ, Ngai witũ nĩ ũmahotaga. Na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio na kuoya moko mao na igũrũ, rĩu nĩ twatangatha Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku atĩ Ngai witũ marũamũkĩra kĩu mabatiĩ kuma kũrĩ we. In those situations that they are trusting you to change for them, our Father, Lord, may you change for them in the name of Jesus. Ngai witũ magarũrĩre mũtũrĩre. May you change their stories, O King of Glory. Kũrĩa kũrabatara ũhonio nĩ twatangatha kũhona. Kũrĩa Mwathani gũtarĩ thayũ twatangatha thayũ. Kũrĩa marabatara mĩrango, njĩra na ndirica cia igũrũ ihingũke. We declare open doors for them, our Father. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa marabatara breakthrough itiganĩte, financial breakthroughs, our Father, family breakthroughs, O King of Glory, our God and our Father, on a breakthrough cia mawĩra na biashara na mahiũ na mĩgũnda. We declare this afternoon breakthroughs in the name of Jesus. Brothers and sisters, receive that which you want from your Father. Receive it from your Father. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Mwathani ĩkĩra wĩira mwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ. Mahe Jehova Ngai rwĩmbo rwerũ
Nigetha maigage ũmũthĩ, it has never been the same again. Do unto them. Iga guoko gwaku thĩ. Na gũkorwo wĩ hau na ndũrĩ mũhonoku. Na no wende kũhe Jesũ witũ mũtũrĩre waku. Akũhonokie. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Ngai witũ angĩkũringĩra. Nĩ mweke waku. Oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ. Ndũrĩ mũhonoku. Na no wende kũhe Jesũ witũ mũtũrĩre waku. Inua mkono wako juu. Ni nafasi yako zamu nzuri ya kumpa Yesu maisha yako ili akapate kukuokoa. Are you there? Are you there? Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Oya guoko gwaku ũkorwo wĩ hau. Na no wende kũhe Jesũ witũ mũtũrĩre waku. Kana honoka ũgĩkana thutha. Na no wende kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku nake. It is your opportunity, your chance. Thayo ngoro-inĩ wa Jesũ Ngĩgwonda hoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesũ Ngĩgwonda hoya ngoro-inĩ no rĩũkio. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki mwene hinya wothe. Wĩrathimĩre endwa aya, atumia aya, athuri aya Jesũ witũ, anake na airĩtu na ciana citũ mũthamaki wa thayũ. Ĩtĩkĩra gũtũma na gũtwĩka wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mabataro maitũ mothe Ngai twamaneana kũrĩ we. Na twarũgama in the gap, our Father, because of this land of Kenya, our daddy. Twagũthaitha Ngai tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Ngai witũ ũngĩona kwagĩrĩire wĩtĩkĩre gũtũhe mbura. Mwathani wĩtĩkĩre gũturĩria mbura. Mbura ya kĩmera nĩguo tũtigathire na tũtigakue nĩ ng'aragu hamwe na mahiũ maitũ. Oi nĩ twagũthaitha Jehova. Ngai witũ wĩ ũthaithagwo na ũgathaithĩka. Remember mercy. May you bless this church. May you bless our families. And bless the land of Kenya. In Jesus' name we pray. Amen. God bless. Rekai tumu appreciate ni atuhe ciugo njega. Ewe tũgũthiĩ kuoya iheo iria tũreheire tũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na story twathirwo nĩ mũtungatĩri arĩa mwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kai 10%. Okai nĩgetha tũhoe hamwe na iheo iria ingĩ. Elder Maina 10% kindly come forward. Ngũgooca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ wĩ wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 tũrehe rĩu tũke tũrũgame haha ũguo arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 meciria makwa tũkambe gũikia tondũ wĩ wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ ta mema we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Rugamai let's stand. Tukwamba tukuhoera gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi, no after that deacons nĩ magũthiĩ na mbere na kuoya mĩhothi. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa tũkũruta. Owe Mũrungu mwega, Mwathani witũ, twanyiha harĩ we Ngai. Jehova Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nĩ kĩambararagia na kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ tha. Jehova Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũtugi.
Jehova Ngai kiugo gĩaku gĩthiaga ituri ciothe cia thĩ, na nikĩo twĩ haha Jehova Ngai na ũmĩrĩru mũiganu wa kuuga nĩ wega Mwathani na nĩ wagĩrĩire. Tũgĩũka kũrehe icunjĩ cia 10 ona mĩhothi itũ Ngai, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo icio Jehova Ngai twamũkĩrĩte, nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio waku mwega. Irathimo ciumanĩte o mĩgũnda-inĩ ĩyo itũ, irathimo ciumanĩte na mawĩra-inĩ maitũ, irathimo ciumanĩte na ciana citũ, ona irathimo ciumanĩte na arata aitũ. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ irathimo icio. Ona indo ici Jehova Ngai tũrehete nyũmba-inĩ yaku, tũcirehete Mwathani na nĩgetha irute wĩra waku mwega, na nĩgetha ngumo yaku njega Mwathani ĩthiĩ na mbere na gũtherema, na nĩgetha acio matakinyĩrĩtwo nĩ wega ona ũtugi ũcio tũmenyete waku Jehova Ngai maũcame na maũkenere. Nĩkĩo Mwathani tũkũigua twĩna ũcamba na twĩna hinya, tũkĩruta indo citũ nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa, ona tũkĩruta indo citũ Mwathani nĩgetha twamũkĩre irathimo iria twĩrĩire. Jehova Ngai ũtũkĩhoyaga Mwathani ũtũririkane na njĩra nyingĩ, na nĩgetha ona indo iria twĩna cio Jehova Ngai ithiĩ na mbere na kuongerereka, ikinyĩre acio matarĩ, acio manyihĩirwo, ona ithuĩ twĩna cio tũhote kũgaya na nĩgetha tũgaĩre acio angĩ mena bata. No nĩ Jehova Ngai nĩ ihoya ritũ, ũkinyĩre o mũndũ wothe ũrakũbatara mahinda maya, na nĩgetha Mwathani ũmũhe kĩu Jehova Ngai abatarĩtio nĩkĩo. Mwathani nĩ twĩ nĩ ũratũigua Jehova Ngai oe mũtũra muoyo. Tũririkane na njĩra nyingĩ Mwathani, ririkana itũra rĩrĩ rĩa Karati na Jehova Ngai, ona matũra marĩa matũrigicĩirie Jehova Ngai, nĩ ihoya ritũ atĩ itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩ itũra rĩa kĩrathimo gĩaku Ngai, itũra rĩrĩa andũ makũgocaga na magakwambararia, ona makona wega ona ũtugi waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Jehova Ngai tũkĩruta mĩhothi Mwathani twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kĩrathimo gĩaku ona tha ciaku, twahoya ũtugi waku mahinda-inĩ mothe, ona tukiumagara nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Tũteithie Mwathani nginya gũtungata indo iria tũhete, na nĩgetha ikorwo irĩ ũteithio mĩciĩ-inĩ itũ, ona ikorwo irĩ ũteithio nginya kũrĩ arĩa matũthiũrũrũkĩirie. Tũteithie gũtuĩka aramati ega Ngai a irathimo ciaku, ikenererwo nĩgetha ikenererwo nĩ ciana, ikenererwo nĩ andũ arĩa akũrũ, ikenererwo nĩ andũ arĩa matarĩ na hinya, ona ikenererwo nĩ bamĩrĩ citũ. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũrute iheo citũ. Asante. Gũgũcangai ngũrũkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe, na niĩ ngũgũca Ngai ngũrũkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe, nĩ mawe nowe wiki, we nowe wiki, we nowe wiki, we wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ũtamerera, we nowe wiki na ndakũgoca, wombire thĩ ĩno igũrũ na
indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage ĩni we nowe wiki we nowe wiki we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca nĩma we nowe wiki we nowe wiki we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe ciaku baba rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti ciaku baba nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ĩni we nowe wiki we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa tũrũgamĩte ũguo. Amen. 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 Mwathani agocwo twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩkĩrĩria. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ twathio wega. Marĩtwa makwa nĩ Pakdare wa Njirũ wa Gĩcerũ, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũmenyerera. Tũgũcokia kĩrĩkanĩro na rwĩmbo rwa namba 368. Hymn number 368. Tugĩte kĩrathimo agomana nĩ Jesũ Kristo na endani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rekana hingo ciothe. Rugamai rĩrĩa theru
makaingĩra rĩrĩa theru makaingĩra Ngai nĩ kwenda rĩrĩa theru makaingĩra rĩrĩa theru Grako